Thengio. Reke nyanjie na Naomi Njeri wa Kibe. Yes. Ũhoro? Nĩ kwega mũno rũcinĩ, Mr. Kamau. Ĩĩ, niĩ ndĩ mwega. Na kũrĩa nyumĩte Ruiru nĩ kwĩ sawa, na ndĩ mũkenu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ngĩkinya gũkũ. Seconds 30 tu, ta twĩre kaũndũ tũtoĩ gaku ũngĩenda tũmenye. Ah, kĩndũ mũtoĩ kwĩgiĩ naniĩ, okay, ha marĩtwa kĩbandĩ-inĩ nĩ Naomi Njeri wa Kibe, no gũkũ nja nĩ Miss Kibe. Hau nĩ kuga atĩ family ndĩrĩ ĩroka, no ndĩna matanya, nĩ njũĩ Mwathani mwaka ũyũ ũkĩte Mwathani nĩ egũkorwo akĩndathima. Thengio mũno, Miss Kibe. Charles Ndirango. Yes, bwana Kamau. Karibu sana Inoro TV. Asante sana. Seconds 30. Ndangeithie mwĩroreri wa Inoro TV, special tabarĩra ya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Njuge kĩambĩrĩria nĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ watwarahũra na atũkinyia gũkũ, atũkuĩte kuma January agatũkinyia nginya December, koguo Ngai wa muoyo nĩ atuĩkĩte wega. Nĩguo, nĩguo. Niĩ njuge njĩtagwo Charles Ndirango na ngoragwo ndũgamĩrĩire kũrĩa mwena wa Thĩka, obici citũ cikoragwo harĩa Maisha High third floor. Na mũndũ ũrĩa ũratũrora thaa ici no atũhũrĩre thimũ kana atũcerere obici-inĩ citũ, nĩyo 0704 000 333. Nĩguo. Ndĩ Karibu sana. Mũthuri na ithe wa kĩmwana kĩmwe gĩtagwo Alpha na mũtumia etagwo Margaret, nĩ anjĩndorera. Nĩ wega mũno, mageithĩke rũcinĩ na mwana ũcio akũrendetwo nĩ Ngai na andũ. Wanjikũ wa Kariũki, nĩ tũkuonangĩte no tũtirĩ twa kũmenya biũ tũmaũndũ tũngĩ. Ĩĩ, no tũkũmenya makĩria ũrĩa ũngĩenda. Ĩĩ, no mũmenye makĩria. Njĩtagwo Wanjikũ wa Kariũki. Ah, Kariũki nĩ mũthuri na nĩtũrathimĩtwo na two boys, na nĩ niĩ ũmwe wa directors a Farmhold Ventures Limited. Na tũcokerie Ngai ngatho, tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ho mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Twambanĩrĩirie nawe January up to now. Nĩ ngatho nyingĩ tũgũcokeria Ngai tondũ ti kila mũndũ ambĩrĩirie mwaka eho thaa ici, so we are grateful to God. And Farmhold Ventures Limited twĩ harĩa Ruiru na Thĩka, na namba nĩ ĩyo Charles auga, 0704 000 333. Nĩguo. Karibuni sana. Thank you. Ndehoka boys me sawa. Ĩĩ, me sawa. Rĩu ũkona boys nyũmba. Ĩĩ, megwa cũcũ wao Naivasha magĩitheka mũno harĩa marĩ. Ah, good. Rĩu rĩ, Farmworld Ventures Limited mũkoretwo kuo kwa ihinda rĩigana atĩa na mũĩkaine mũno na kĩ? Gwa Farmhold Ventures Limited tũkoretwo ho kwa ihinda rĩa mĩaka 6, na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ no nyambe njũkĩrie aigithia othe arĩa maigithĩtie na Farmhold Ventures Limited for all those years, tũkamũcokeria ngatho tondũ nĩ inyuĩ mũtũmaga tũke haha, tũgathiĩ kũrĩa nja tũkamwethera indo njega, tũgacoka tũgoka haha tũkamũtangathĩra na mũgoka mũka invest na ithuĩ. So nĩ ndĩramacokeria ngatho na njokerie ngatho arĩa tũrutaga wĩra nao a Farmhold Ventures Limited, ona family iria marepresentĩte, ngamera nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kwĩrutanĩria kwao mwaka ũcio wa 2024 na 2025, ona tũkĩambĩrĩria January tũrĩ o hamwe, Ngai mbere. Mũkoretwo kuo ihinda rĩigana atĩa? 6 years. Mĩaka 6. Na mũno mũĩkaine na kĩ, Wanjikũ? Ithuĩ tũĩkaine na mĩgũnda affordable, na oho nĩ tũĩkaine na flexibility, kũhe andũ ihinda rĩa kũrĩha, tondũ ti kila mũndũ tuoka twatangatha bei akoragwo na mbeca icio ciothe. Koguo tũĩkaine na flexibility, ũgoka ũkaiga deposit, balance tũgakũhe ihinda. Good. Naigua wauga indo njega. Na he mũini wainire akiuga ũhoro wa indo njega. Gũgĩtuĩka atĩ ũhoro wa indo njega korwo nĩ ũĩ nĩ irĩ Mwene. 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 Indo njega nĩ irĩ mwene. Rĩu indo njega cia Farmworld Ventures Limited ciĩkũ na cirenda atĩa na mwene arauga atĩa? Ah, bwana Kamau, nĩ tũkoretwo tũgĩũka tũkĩ advertise kũrĩa kwĩretwo Kithioko, na andũ nĩ makũnyitĩrĩire mũno, na tũrauga kũrĩa Kithioko nĩ taũni ĩrakũra na ihinda na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, na mĩgũnda ĩyo ya Kithioko wa mbere nĩ very affordable. Tũkoretwo tũkĩendia 170,000, 150,000, tũgoka tũkahingũra mũgũnda, tũgakorwo a kwendia mũgũnda ũcio, na thaa ici twĩna project njerũ, na ĩno, bwana Kamau, ndingĩenda mũndũ atigwo thutha. Wa mbere twĩ thutha wa mũkawa ũretwo Revelation City. Wahĩtũka Kithioko town, hau mbere hena taũni ĩtagwo Kavaini. Ĩĩ. Koguo mũgũnda ũcio wĩ mita 200 tu kuma rami. No mũkawa wĩ mbere, ithuĩ twĩ thutha wa mũkawa ũcio. Koguo mũndũ wothe wĩrarĩ na matanya 2024 nĩegũkorwo aegũrĩra kĩea. Hũra thimũ ya Farmhold Ventures Limited nĩyo 0704 000 333 kana ũtũcerere obici citũ kũrĩa Thika kana Ruiru, ũke ũtwarwo mũgũnda ũcio ũtuĩke wa kwĩgwatĩra. Wanjikũ wa Kariuki, tareke tuone mũgũnda ũcio twĩna mbica icio mwĩroreri cia mũgũnda ũyũ mwerũ wĩ kũrĩa Kithioko, na tũkĩwonaga rĩ ta twĩre mũgaĩte ithimi cia kĩ gwake. Ithuĩ ta Farmhold Ventures Limited tũgayaga 50 by 100, tũkamenya gĩcunjĩ kĩu no wake, no wĩige ngũkũ ciaku na no ũhote kũrĩma. Taũni ĩrĩa ĩ harĩa mũrona nĩyo ya Kithioko, ĩyo nĩyo Kithioko town. Kuma Kithioko town ĩrĩa nĩyo njĩra ya gũthiĩ, wahĩtũka Kithioko town mbere nĩho hena taũni ĩyo ĩretwo Kavaini. Kavaini shopping center twĩ thutha. Gũkũ nĩ kaunti ĩrĩkũ? Gũkũ nĩ kaunti ya Kitui. Okay. Kitui county. Tũgũthiĩ ku atĩa tumĩte Nairobi, tumĩte Kiambu, tumĩte Kirinyaga, tumĩte Nyĩrĩ, tumĩte kũrĩa Nyandarua? Ithuothe tũcemanagia harĩa Ruiru, obici citũ ci opposite Cooperative Bank, na angĩ tũkamoera harĩa Thika, obici citũ ci Maisha Heights. No tũhũrĩre thimũ ĩyo 0704 000 333 weretherwo harĩa ũgũka obici. Tũkoya andũ kuma obici citũ na tũtirĩhagia Bwana Kamau, tũtwaranaga free of charge Monday to Saturday. Twauma Ruiru tũthiaga tũkoya andũ acio angĩ Thika, tũkagerera njĩra ĩyo ĩtagwo Thika Garissa Road. Thika Garissa Road andũ nĩ mamĩũĩ mũno tondũ nĩyo ĩthiĩte na Matu, kũrĩa tũkoretwo tũkĩendia kwa ihinda iraihu mũno. Matu ĩrongerereka bei, na tondũ ithuĩ tũĩkaine nĩ ũndũ wa affordability, tũrauga tũ move hau mbere hanini. Wauma Matu ũthiaga ũhĩtũkaga rĩu Kitui County, ũkaingĩra Kitui County, ũkahĩtũka Kithioko, rĩu Kithioko shopping center twĩ hau mbere, taũni ĩtagwo Kavaini. Mũgũnda wĩna title? Mũgũnda ũcio wĩna title, kũu nĩ freehold, koguo mũndũ ndagakorwo na wasiwasi. Wagũra kĩa gĩaku 50 by 100 kĩrauma na title ĩyo ĩ ika. Wagũra cia igĩrĩ, cia ithatũ, o mũgũnda o mũgũnda ũrauma na title yake. Kwĩna maica, kwĩna andũ kana nĩ kũndũ ngwĩkora ndĩ ika? Wa mbere Kamau, ũrĩa tugaga twambaga gũthiĩ tũkona mũgũnda, ũkamba ũkeyenderia, na ta rĩu aya nĩ aira andũ aingĩ mũno ona arĩa tũraruta wĩra nao nĩ maragũra cia icio nĩ ũndũ wa affordability. Na wa kerĩ nĩ kũndũ kwĩna andũ, tĩri wakuo nĩ mwega biũ wa ũrĩmi, nĩ kũndũ kũraigwo ngũkũ, nĩ kũndũ kũraigwo mahiũ mothe, kwĩna maĩ, kwĩna thitima, na ndũroka werũ-inĩ, nĩ kũndũ kwĩna andũ. Na nĩkĩo tũrakwĩra ũka tũgũtware wone. Nĩguo. Thengiũ, nĩ tũgũcoka harĩ we thutha-inĩ, Wanjikũ wa Kariuki, kũringana na ũrĩa andũ mekũria ciũria ciĩgemaine na mũgũnda ũyũ wa Kithioko. Ndingĩtagarara Charles Ndirango ngũka o harĩ we, tondũ nĩ ndĩraririkana hĩndĩ mwarĩ gũkũ nĩ mwatwĩrĩire mũgũnda wĩ kũrĩa Malindi. Ndikana nĩ gwathirire kana no gũtũire? Thaa ici Bwana Kamau twĩna mũgũnda tũhingũrĩte, adjusting kwĩ mũgũnda ũrĩa tũrahingũrĩte last time, Green Acre project ĩrĩa tũrakorwo tũkĩmwenderia na ciringi 490,000 harĩ ĩka ĩmwe. Ũhoto wa kwĩra wagũra ĩka ĩyo ĩmwe tũgakumagaria na mbũri ya Christmas. Na site visit tũmĩtuĩte gũkorwo ya wiki ĩno. Andũ no marathiĩ na mbere makĩbukaga, andũ no marathiĩ na mbere makĩregistaga nĩgetha tũhote kũmatwara mũthenya wa kiumia. Tũgakorwo tũgĩthiĩ on Friday, tume gũkũ Friday tũthiĩ site visit kũu mũthenya wa Saturday. Na no tũhũrĩre thimũ ĩno nĩyo 070 0704 000 333, 0704 000 333. Mũgũnda ũyũ wĩ haha cwa na nĩkĩ kĩũrigicĩirie? Mũgũnda ũyũ wĩ itũũra-inĩ rĩtagwo Marereni. Actually Marereni nĩ taũni nene, tũhũthagĩra barabara nene ya Malindi Lamu Highway ĩrĩa mwaka ũgũka nĩ gũkorwo ĩgĩtuo dual carriage, nĩ ĩraramio tondũ ĩthiĩte nginya Lamu nĩgetha ĩtuĩke ya kũhingũra matũra ma kũu, tondũ thaa ici no ũmenye Bwana Kamau, Malindi nĩ ĩtuĩkĩte one of the major town kũrĩa Nĩkuo gũkũ. Kũrĩa kwĩna aikari aingĩ mũno na andũ aingĩ mũno kuma actually rũthiomi rũrũ twĩna ruo rwa Gĩkũyũ maratuĩka a kũigithia na kũu tondũ mĩgũnda nĩ affordable, na mĩgũnda kũu mũndũ nĩ arathiĩ agasettle aka Airbnbs. Akambĩrĩria gũkomborithia na akaka mĩkawa. Ĩĩ. Mũgũnda ũyũ wĩ actually 800 meters kuma rami-inĩ. Na kwĩna maĩ mareke tũrekerirwo maĩ, and then ha kuma kĩrĩa accessibility ya mũgũnda nĩ njega tondũ nĩ wĩkĩrĩtwo beacons na wothe ũkairigwo. Oho nĩ tũramwĩtĩra bado o thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ quarter project iria tũrakorwo tũkĩmũhe na ofa ya 180,000. Wagũra quarter project ĩyo, no ũhote gũikara kũu wake na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Nĩguo ĩno ici 480,000, sorry, tũririkanie nĩ mũgũnda ũigana atĩa? 490,000 tũrakwenderia ĩka anĩka. Okay, ĩyo nĩ Anĩka ĩka ĩna ĩmwe. broti 8 cia Ĩĩ. 50 by 100. Ĩĩ. Koguo nĩ kĩndũ kĩnene ũngĩũka wake mũciĩ waku, wake Airbnb, wake mũkawa na wambĩrĩrie mũtũrĩre. Nĩguo. Na ndĩrathiĩ na mbere ngiuga no tũhũre thimũ ĩno, nĩyo 0704 000 333, kana ũtũcere harĩa Ruiru Town Doctors Plaza kana Thika Town Maisha Height. Ndirango Charles, nĩ watwĩra ũhoro wa mbũri. Mbũri mũkanera Marindie kana mbũri ũkonera gũkũ nyambe ndĩage ĩ, nĩgetha tũgĩthiĩ Marindi ngorwo ndĩ mũhũnu? Ah, andũ nĩ marathiĩ na mbere makĩmbukaga. Wathiĩ na mbere ũkĩmbukaga mĩgũnda ĩno itũ ya Marindi, ũkaingĩra thĩinĩ wa kanya ga kũheo mbũri automatically wa book, that is an acre, wa qualify kũheo mbũri ĩrĩa ũgũ celebrate na andũ aku Nĩguo. Christmas. Booking nĩ kuga atĩa? Ta theri hau Booking nĩ ha kuga kũbook. atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ nĩgetha tũthiĩ site visit citũ ciothe cikorwo ciĩ free of charge, na nĩgetha tũthiĩ gũkũ nĩ twĩtagia commitment fee nĩgetha ĩ qualify andũ arĩa mena seriousness ya kũigithia. Tondũ thaa ici nĩ ũramenya mbona kama ũtwerekeire Christmas, andũ aingĩ mũno nĩ maroya thabarĩ cia gũthiĩ mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ ũndũ mathiĩ makahurũke. Koguo mũndũ no oe opportunity ĩno angĩkorwo ũgaruta commitment fee ya kuma 20,000, ũga qualify tũgũtware mũgũnda na ũga qualify ũthiĩ tour bado. Ĩ kũngĩgĩa overbooking? Kũngĩgĩa overbooking, Tũbuke gũthire, na yani mũgũnda ũnyihe andũ maingĩhe? Mũgũnda ndũngĩthira. Mũgũnda witũ nĩ mũnene mũno, na tondũ kwĩna project kadhaa nginya iria ciĩ mbere tũratanya gũkorwo tũkĩhingũra after ũyũ wathira. Haya, rĩu ũhoro wa gũthiĩ mũthenya wa gũkũ, mũgathiĩ Friday? Tũkoma gũkũ Friday wiki ĩno. Mũgũbatara, ta tũririkanie, ũgũbatara mũigithie kĩ atĩa? Tũgũbatara mũigithia ũtũhũrĩre thimũ ĩno, nĩyo 0704 000 333, kana ũtũcere ofici-inĩ citũ harĩa Maisha Height, Thika Town opposite Thika Bazaar, kana Ruiru Town Doctors Plaza opposite Cooperative Bank, nĩgetha wambĩrĩrie maybe ikinya na ithuĩ, ũrute commitment fee ĩyo, tũkwĩkĩre booking cia gũgũtwara either na ndege kana SGR, na kwĩna arĩa ma prefer gũthiĩ na mbathi. Twauma hau twacemania kana ithuothe tũkathiĩ nginya Malindi town, tũcemanie mũkawa-inĩ ũmwe tũkũrĩa tũthiaga. Kuma hau tũthiĩ site visit na tũcoke tũcoke. Ndũgatũtwara bichi? Nĩ ngamũtwara. Twarĩkia maũndũ maya mothe, no mũhaka tũcereke. Tondũ nĩwamenya nĩ msimu wa Christmas, no mũhaka tũhe andũ opportunity ya kwĩgangara. Ĩni tondũ he mwĩroreri ũkwenda gũka, tondũ rĩu nĩ rĩu kĩmundi kĩu nĩ gĩũkĩte gĩa thigũkũ. Nĩma, nĩma. Ũcoke nawe ũrute airport ũndware mũkawa, ũrute mũkawa ũndware mũgũnda, ũrute mũgũnda airport, niĩ nĩ ngarega. No mũhaka tũkwe opportunity ya gũkena na kũmenya gĩcũa-inĩ. Arĩa matarĩ mathiĩ gĩcũa-inĩ no ma seize opportunity ĩyo. Yes. Aikari a gũkũ, tondũ we nĩ njũĩ Ndirango nĩ ũthiangĩte kuo mũkarangia nao rĩ, nĩ andũ mahana atĩa? Nĩ andũ makuaga mũgĩkũyũ atĩa? Andũ a gũkũ nĩ andũ friendly mũno. Actually ũngĩona rũthiomi rwa Ngiriama nĩ ta rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Actually nginya kwĩna ciugo cikoragwo cina meaning the same na citamũkagwo the same o Gĩkũyũ-inĩ. But the funniest thing na Marereni nĩ rĩrĩ, Marereni nĩ ĩratuĩka a metropolitan town tondũ ĩna aikari a kuma kũndũ guothe. Nĩ ũthiĩ ũkore mũgĩkũyũ kũu. Actually kwĩna mũkawa tũrĩa hau Marereni town nĩ wa mũgĩkũyũ, kwĩna gĩkũyũ aingĩ mũno Marereni. Nĩ ũgũkora Njaruo, nĩ ũgũkora Giriama, nĩ ũgũkora Ikamba, tondũ Ikamba nĩ makoragwo mwena wa coast. Nĩ andũ friendly mũno na nĩ andũ tũngĩrutithania nao wĩra kwa ihinda inene. Ah, na nĩ andũ endi andũ, koguo ndũkamake nĩ gũkũ ũrathiĩ kũigithia. Gũkũ kũretwo Marereni, thiĩ ũke, nĩ kũndũ gũthaka, nĩ kũndũ kwega nawe. Ta njĩra atĩrĩ nĩgetha nyume harĩ we, Charles Ndirango, mũndũ no akire o ũguo na meciria make kana gũtarwo? Nĩ andũ nĩ mataranaga? Nĩma. Nĩ meranaga na rĩmwe mũno ateagwo nĩ mataro. Nĩma. Mundu one ta Malindi arĩ kũraihu, ũngĩmwĩra atĩa? Ingĩmũmeria kũmwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa Genesis chapter 13, wambĩrĩrie hau kuma verse 1 ũharũrũke ĩkorwo na verse 18, maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, atĩ Iburahĩmu nĩ kuma aumire Misiri, ye na mũtumia wake na indo ciake ciothe na Loti ũrĩa warĩ nephew yake. Ũngĩthoma verse 2 yugaga atĩrĩrĩ, na Iburahĩmu arĩ mũtongu mũno, arĩ na mahiũ maingĩ mũno, arĩ na betha nyingĩ mũno, na arĩ na thahabu nyingĩ. Ona Iburahĩmu, tondũ nĩ kĩũndũ kwahanĩkĩte gũgĩcũngĩrĩria Iburahĩmu ekore bũrũri-inĩ wa Misiri, na tondũ Ngai augĩte aragia marigĩrĩrio ma ũndũ, anyitĩte kĩambĩrĩria kĩa ũndũ, na nĩ kwandĩkĩtwo gũkerekwo atĩrĩrĩ, atĩ mũciari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũtigagĩra tũcũkũrũ twake igai. Koguo Iburahĩmu nĩgetha tũtigĩre ithuĩ njiarwa cia wĩtĩkio, ithuĩ tũcũkũrũ twake arĩa maratũra matukũ ma mũthenya wa ũmũthĩ, no mũhaka angĩaumire Misiri nĩgetha athiĩ kũrĩa Ngai akamũhe, nĩgetha agatuĩka wa gũtũhe, atuĩke wa gũtũgaĩra, akona wandandũku. Ndangĩatũheire kĩndũ gĩatambĩte kũgaya. Koguo we ũratũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no mũhaka wambe ũgae nĩgetha watigĩra nginya njiarwa ciaku. Malindi ti kũraihu. Iburahĩmu erwo aumagare, ũngĩona Bwana Kamau, ũtonga wa Iburahĩmu warĩ maita matatũ, warĩ mahiũ, warĩ betha na warĩ ngũrũndi. Na Iburahĩmu nĩ agĩte kĩndũ kĩmwe kĩnene mũno, na kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ atuĩke wealthy, tondũ kwĩna tofauti ya gũkorwo rich na kwĩna tofauti ya gũkorwo wealthy. Rich nĩ kũ spend ũspendaga, ba mũndũ wealthy nĩ kũ accumulate accumulate ta asset nĩgetha akahota kũgaya. Iburahĩmu nĩ agĩte mũgũnda o ta ũrĩa ũmwe witũ agĩte mũgũnda mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ndũkauge Malindi nĩ kũraihu, tondũ gũtirĩ kũraihu kwĩ nja hĩhũre. Koguo ũkani mũigithie na Farmhold Ventures Limited, tũmũhete platform njega mũno, o ta ũrĩa Madam Shikouga haha ũũ twaragĩria ũhoro wĩgiĩ flexibility, tũkahe kahinda karaihu ga kũrĩha nginya arĩa me diaspora. Kwĩna mũndũ arauga atĩrĩ, nyingĩragia 10,000, nyingĩragia 21,000, tũgũgũteithia nakĩ? Tũhũrĩre thimũ 0704 000 333. 0704 000 333. Good. Na Ibrahim nĩ acokire gwĩtuĩka ithe wa ndũrĩrĩ. Yes. Na gũtirĩ kũraihu kwa indo. Ũcio nĩ Charles Ndirango kuma Farmhold Ventures Limited, egũtwĩragĩra mĩgũnda yao mĩega mũno ĩrĩ kũrĩa mwena wa Malindi. Na thĩinĩ wa studio marĩ atatũ, hena Wanjikũ wa Kariũki, Charles Ndirango, rĩu reke thiĩ kwĩ Naomi Njeri kana Miss Kibe, na ti Kibe wa njera-inĩ citũ, nĩ Kibe baba wao. Nĩma. Njeri, ũkwenda gũtũtwara kũ? Ndenda kũmũtwara makutano, no itanamba kũmũkinya makutano, nyambe njoe kanya gaka njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ nginya harĩa tũkinyĩte. Ngacoka ngenda gũcokeria Inoro ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo mũtũhete platform ĩno. Platform ĩno nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtũteithĩrĩria tũkahota kũnyita customer kũrĩa makoretwo, na tũgacokeria ngatho nginya andũ aitũ a diaspora. Makutano, mwĩroreri wa rũcinĩ wa ũmũthĩ, makutano ĩ mwena wa mũgũnda ũrĩa tũrendia mũthenya wa ũmũthĩ wĩ mwena wa Embu County, na gũkũ nĩ kũrĩa tũtigarĩrĩirie broti. Ũmũthĩ tũtinoka kũ launch mũgũnda ũngĩ mwena wa makutano. Ũmũthĩ tũkwendete kũmũrehera gĩthioko tondũ nĩyo project itũ njerũ, no makutano he cia citigarĩire mwena ũrĩa wa waingĩra makutano rĩ, mwena waku wa left ũcio ũkoragwo Kirinyaga County, na mwena waku wa right nĩ Embu County. Koguo mũgũnda witũ ũrĩa wa kwanja wĩ bara ĩyo rĩ, nĩ ũcio tũrawĩta Pendo Gardens, na hau tũrendia na bei ya 650,000, which is inclusive of title transfer fee. Na gũkũ twagũtwara mwĩroreri witũ wa ũmũthĩ nĩ kũndũ ũgũkora customer already manjĩtie gwaka. Kũu tũtinĩtie share cia 50 by 100, tũkairigĩra wega, na marangi maitũ nĩ blue na white. Wathiĩ nĩ ũgũkora handĩkĩtwo Farmhold Ventures Limited Pendo Gardens, na tũkahaka marangi maitũ kũndũ ũtangĩũra, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima, oho hena cukuru. Na kuma rami ĩyo ya gũthiĩ Embu kana gũthiĩ Mwea ũkũingĩra only 800 meters kuma rami. Arabu mũgũnda ũcio ũngĩ wĩ wathiĩ mbere nĩ ũgũkora center ĩtagwo PI. PI wakinya hau mwena waku wa right nĩ ũgũkora barabara ĩthiĩte Karaba taũni. Kũu nĩkuo kwĩtigĩrĩte share cia 50 by 100 iria tũrakũrehera na bei bacĩrĩre ya only 500,000, which is inclusive of title transfer fee. Kũndũ kũu bado nĩ red soil, Nĩ mũgũnda mũirigĩre, kwĩna thitima, kwĩna maĩ, na wĩ just adjacent to a primary school known as Wakalia Primary School and Secondary School. Mũheanaga title thutha wa ihinda rĩigana atĩa mũndũ agũra? Tondũ mũgũnda ũtarĩ title no ũkĩrehe thĩna hanini. Ĩĩ, tondũ mũgũnda nĩ title, tũheanaga at most, tugaga ihinda ritũ rĩa gũkorwo tũrĩkĩte maũndũ macio mothe, na nĩ hau customer gũkorwo arĩkĩtie kũrĩha, agatũrehera KRA PIN, agatũrehera passport yake na agatũhe gĩbandĩ gĩake, nĩgetha tũkahota gwĩka transfer ya kĩa gĩake. Tugaga at most tũheanaga 60 days, of which to mũhaka cikorwo cikinyĩte immediately. Yoka wabici nĩ tũkũhũragĩra thimũ, na nĩkĩo tũrakwĩra we mwĩroreri witũ o hau ũrĩ no wendelee gũtũhũrĩra thimũ na namba ĩyo ya 0704 000 333. Nĩguo. Na nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩgaidwo makĩria maũndũ marĩa tũtagũkorwo tũhotete kwarĩria haha, na mũndũ kĩũmbe harĩa angĩrĩ angĩkorwo na kĩũria different nĩ akũhota gũcokerio nĩ andũ aitũ me wabici-inĩ. Yes. Na andũ acio me wabici ũmere mahũrĩrwo thimũ makoya? Atuoyaga biũ. Na morio kĩũria magacokeria mũigithia. Nĩguo, Na nĩguo. makera mũigithia ma, tondũ kwĩ andũ mataraga nginya kilomita. Nĩguo. Ĩĩ, kwĩ andũ moĩ gwĩka mathabu. Ĩĩ, matathia nginya na ndagĩka makamenya nderĩtwo nĩ ndeka thate ndathiĩ ithaa, koguo mageka atĩa, koguo mũkera andũ Tũkaria ũrĩa ma. wĩ wa ma. Nĩguo. Ndikana harĩ mbeca ingĩ kana marĩhi mangĩ mũndũ acokaga gwĩtio wona mwarĩkia kũgũrana kĩea? Aca, thogora ũyũ ithuĩ tũkoragwo tũgĩtangatha wothe ũkoragwo wĩ inclusive of title transfer fee. Koguo warĩha okorwo nĩ makutano, woka warĩha 500,000, kĩrĩa kĩndũ kĩrĩa ũgweterera kuma ithuĩ kũrĩ ithuĩ nĩ title. Ĩĩ, tondũ customer ũkorwo arĩkĩtie kila kĩndũ. Ĩĩ, na oho mũndũ tondũ nĩ tũkoragwo na marĩhi ma kahora kahora mwena wa makutano, when you pay 200,000, tũkũheaga agreement na tũkakũhe offer letter, alafu mbia ici ingĩ ũgakorwo ũkĩrĩha kahora kahora kwĩ ihinda rĩa mĩeri 6. Yes. He mũndũ mwĩgithia wa njĩra Charles Ndirangu no ũhunjie nĩ tondũ wa ũguo watũhe ũhoro wa Iburahĩmu na wakenia mũno mwĩroreri ũcio. Thank you makĩria. Wanjikũ ta njokia kĩthioko. O hau mwĩroreri auga Charles no ahunjie, nĩ mũhunjia, koguo ndanahĩtia. Ĩĩ. Korandĩkĩrwo message? Ĩĩ, ndĩrandĩkĩrwo message ona Oh, niĩ. Nĩ maranjĩra nĩ arenda athiĩ ahunjĩrie kanitha ĩ kũu kwao. Ĩĩ, kwanyu. Kĩbumbu-inĩ. Kĩhumbũ-inĩ. Yeah, okay. Maiga no mamwĩte Sunday ĩmwe amahunjĩrie, na nĩ ũndũ mwega tũkoragwo nake, nĩwe tũhunjagĩria. Nĩ makamwĩkĩrĩra maguta magũthiĩ kũu. One. Ah, Njeri nĩ auga ũhoro wa title, bwana Kamau, na no nyende njĩre mwĩroreri ũmũthĩ na mũigithia wothe wa Farmhold Ventures Limited arĩa maigithĩtie kuma January nginya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, bwana Kamau, twĩna title nyingĩ mũno obici, na no twende kamũira mũndũ athiĩte thigũkũ oke agĩre title ciake kana yake. Cerera obici citũ harĩa Thĩka kana Ruiru. Okorwo ndũrĩ wagĩra title mwaka ũyũ wothe, tafadhali gĩra title, at least ũkĩrĩa Christmas ĩno ũkorwo na title yaku. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere ingĩenda kuga. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kutilia mkazo nĩ ũhoro ũcio wa Kithioko. Kithioko nĩ tũhingũrĩte, bwana Kamau, I think in 3 months nĩ tũhingũrĩte makĩria ma mĩgũnda 7. Koguo nĩ kũmaanisha kũndũ kũu andũ nĩ magwĩtĩkĩrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ, na bei nĩ affordable. Mũndũ nĩ augĩte ngaigithia mwaka ũyũ ũgĩthira. Tafadhali cerera obici cia Farmhold Ventures Limited, hũra thimũ ĩyo 0704 000 333 ũtuĩke wa kweretherwo makĩria ũhoro ũcio wa mũgũnda wa Kithioko. Ĩno rĩu nĩyo taũni ya Kithioko ĩno tũrona haha? Ĩĩ, ĩrĩa nĩyo taũni ya Kithioko. Ĩĩ, ĩyo nĩyo taũni ya Kithioko, na nĩkuo tũrauga nĩ kũndũ gwake, nĩ kũndũ kwĩna maĩ, nĩ kũndũ kwĩna thitima, koguo ti kũndũ atĩ ũroka wone nĩ wĩrũ-inĩ. Na tumaga thaa 2, bwana Kamau, na mbaĩ thaa 8 tũkoragwo tũcokete. Koguo ũguo waiga gũtirĩ kũraihu na kĩ. Na gũtirĩ kũraihu kwĩ indo. Atĩ mumĩte thaa 2 cia Tuma thaa rũcinĩ? 2 cia rũcinĩ, by thaa 8 tũkoragwo tũcokete. Oh. Hĩndĩ ĩyo tũthiĩte tũkona mũgũnda, tũkamaha kĩndũ mangĩrũma, mũndũ akarũgamĩrwo mũgũnda wake o wake o wake ũrĩa kuona wega, na tũgacoka tũgacoka. Aya, mĩgũnda ũyũ mwagũra rĩ, tondũ na inyuĩ ti kũgũra, rĩu mũkaũgũra wĩ mũnene mũgatinangia, na nĩ mwĩkaga wega by the way, tondũ ti andũ aingĩ mangĩkĩona mamirioni macio maingĩ ma kũgũra. Rĩu rĩrĩa mwagũra inyuĩ na mbeca cianyu mũgatinangia rĩ, na ndĩreka mathabu ngona muonaga kĩndũ kĩnini mũno By the way, nĩ mũkorwo mũrĩkanĩtie na ũyũ wamwenderia mũgũnda? Ĩĩ, tũkoragwo tũrĩkanĩtie no twendeirie mũgũnda, tondũ wa mbere gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra wĩkĩre beacon gwake ũtamũrĩkĩirie kũrĩha. Na ũndũ ũngĩ, ũgĩũka ũgũkora either tũkĩirigĩra mũgũnda kana tũirigĩte, kũringana na mũthenya ũrĩa mũndũ egũka. Na nĩkĩo tũiga tũirigagĩra mĩgũnda itũ yothe na fence, na tukahaka rangi wa blue na white, na tugekĩra gate yandĩkĩtwo Farmhold Ventures Limited. Atĩ ona ũngĩaga gũtwarwo nĩ ithuĩ, ũtwĩtie pin, tũgũgũtũmĩra pin na ĩgũgũtwara nginya hau, na ndũkũrigwo nĩ mũgũnda ũcio. Ta rĩu ũyũ mũgũnda tũrarugũria ũmũthĩ, bwana Kamau, wĩ 200 meters kuma rami. Ona ndakwerethera Revelation City, mũkawa ũcio wĩ hau mũkawa-inĩ, nĩ ũrawona ĩ ũrĩa tũirigĩire wothe wega, na nĩ mũnene. Koguo ona wenda ĩka ĩmwe ciama, ta rĩu nĩtũrarĩ na kĩama kĩa harĩa kĩhunguro gĩa atumia, na njokerie atumia ngatho, bwana Kamau. Mwaka ũyũ tukirora analysis ya clientele, Nĩ inyuĩ mũragũra mĩgũnda. Nĩ ithuĩ tũragũra mĩgũnda na gĩkĩro kĩa igũrũ. Ithuĩ tũtindaga 90% bypass. Ya taitũ iria twĩ nacio nĩ cia atumia na ciama cia atumia. Koguo no njokerie atumia ngatho. Na he hĩndĩ ũtarĩ kuo, Kamau, ndathomeire atumia verse, verse ibuku rĩa Proverbs 31 makamũhari ga 16, karauga, "She surveys a field and acquires it," atĩ athiaga gwetha mũgũnda na akaũgũra. "From her own resources she plants a vineyard. She works energetically, her arms are powerful." Ĩyo nĩ proverb 31, Proverbs 16. 31 kuma kamũhari ga 16, atĩ atumia ũguo mwĩrutĩire gũthiĩ gũkaga mũkahũra namba ya Farmhold Ventures Limited, nĩyo 0704000333, mũgoka tũkamũtwara mũgũnda na mũgatuĩka a kũigithia nĩ gũkinyanĩria nginya ũrĩa Bible yugĩte. Nĩguo, good. Na tũkamũcokeria ngatho na tũkauga mwaka ti mũthiru, no tũratwarana o tũkĩmwendithagĩria thigũkũ njega ya Christmas na ya mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. Ndũgacererwo mwaka ũyũ, ũkawambĩrĩrie thaa ici, iga deposit, at least ũtuĩke 2024 nĩ weigĩire kanyamũ wenderee kuma hau. Haya, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Inyuĩ enyewe rĩ, nĩ mwĩtigagĩria kĩndũ? Ĩĩ, twĩtigagĩria kĩndũ. No mwaka twĩtigĩrie kĩndũ o parcel o parcel, tondũ ndingĩenda gũtuĩka nĩ ndendirie haha na ndirĩ na kĩndũ, na rĩngĩ hena university ya kuhĩrĩria nĩ marenda hostel. One. Ona andũ arĩa tũrutithagia wĩra nao nĩ tũtuĩkaga a kũmahe na bei njega na magatirithia o kahora kahora. Ngwendaga kũmenya kana nĩ kũndũ inyuĩ enyewe mwendete. Koguo angĩkorwo nĩ mwĩtigagĩria rĩ, nĩ kuo nĩ mũkwende. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na tũkwanjio nawe, tũthiĩ tũguo tũrĩtiriha na Njeri. Ndũrĩ na kaũndũ mũratũhe Christmas offer, something? Niĩ no nyende kuga atĩrĩrĩ, bwana Kamau, nĩ tuonete Ngai mwaka ũyũ wa 2024 na 2025. Ũrĩa ndĩĩrĩte nĩ atĩ nĩ hena ciana twĩkaga CSR harĩa Children's Home, harĩa Joy Children's Home, harĩa Kahawa West, na hena ciana tũthomithagia hau. Koguo mũndũ wothe wĩna mwana ũngĩenda gũthomithĩrio secondary next year, nĩ nguoya ũmwe next year 2025, atuĩke nĩ niĩ ngũmũthomithia 2025, na ndiũ kũndeithĩrĩria hau atĩa, kũringana na ũrĩa mwĩkaga, either message, mũndũ andĩke message kana mũndũ atũme namba, mũndũ ũtarĩ na ũhoti. Aya, reke kĩgeranio kĩauma rĩ, nĩ tũkona nũ ũcio. Ĩĩ. Wa kerĩ. Ngakũrehera kinya wabici. Ĩĩ, wa kerĩ, kuma kũrĩa niĩ nyumĩte, nĩ ngwetha mũndũ ũmwe tũngĩandĩka wĩra 2025. Ĩĩ. Ah, thank you, thank you. Yes. Thank you mũno ma. Ũndũ ũngĩ nĩ tũgatwara Christmas kwĩ children's home igĩrĩ. Ya mbere nĩyo tũkoragwo nayo harĩa Kahawa West, ĩyo ĩngĩ nĩ tũkũmenya. Asante. Haya, inyuĩ aya angĩ mwatigara o mũndũ ta sekondi 30 30. Charles Ndirango, hena ũndũ ũkwenda gũtiga wera mwĩroreri witũ? Niĩ nĩ njokeria athikĩrĩria othe arĩa a mũthenya wa ũmũthĩ na tabarĩra ĩno ngatho, na especially client aitũ arĩa makoretwo magĩtũnyitĩrĩra mwaka ũcio wĩ wothe kuma January nginya Dithemba ĩno. Ndĩmwĩra Ngai wa muoyo mũrathime na mũrĩmie gũkumia. No ndirĩ hena kuga atĩ nĩ tũkũheana opportunity nyingĩ kũrĩ andũ a Kenya, nĩgetha mũndũ wothe ahote kwĩgwatĩra igai rĩake, o mũndũ wothe ahote kwĩgwatĩra ng'ũndũ. Kamũrĩa ngĩtiriha mbona kamwe, no nyende kũgeithia mũndũ, ngeithie cũcũ na guka Joseph Ndirango na Mary Wanjirũ na aciari akwa, Anis Muthoni, me kũrĩa mwena wa Kĩhumbu-inĩ, na andũ othe arĩa matũthikĩrĩria. Ngai wa muoyo amũrathime na mũgĩe na Christmas njega. Amen. Onawe taguo. Thank you Charles Ndirango. Miss Kibe, second thate tũrĩkie. Thengi mũno Mr. Kamau nĩ ũndũ wa kanya kau. O mũthikĩrĩria ũgĩthiaga kũhũra namba ĩyo ya 0704 000 333 nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtindania na ithuĩ. Thengi nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra kuma hĩndĩ ya mwaka wambirie nginya thaa ici, na bado wabici citũ cirĩ open na tũrĩ hau Doctors Plaza Rirunani, ngoroba ya kerĩ, hau nĩ mũgũtũkora, na mwathiĩ Thika nĩ mũgũtũkora building ĩtagwo Maisha Heights third floor opposite Thika Bazaar. Na bado okorwo ndũngĩhota kũmenya harĩa wabici ĩrĩ, ona mbe ũrahũra he andũ makũgaidaga magakuoya hau stage magakũrehe nginya wabici. Na thank you so much nginya nĩ ũndũ wa tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũ enable gũkorwo tũkinyĩte haha na title iria ciothe tũkoretwo tũkĩheana. Na bado nĩ tũkwenda gũcokeria nginya staff aitũ ngatho, acio nĩo makoragwo backstage makĩnyita thimũ cianyu iria mũrahũra, na thengi nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩ-invest na ithuĩ. Na mahinda maya maya ma mbura ma thigũkũ nĩ kwĩra andũ memenyerere, na tũbia tũu matigĩte tũnini ndũgacirore tarĩ nini. Wahũra namba ĩyo itũ ya 0704 000 333 nĩ tũgũkũhota kũguide we wĩna ngiri 30, we wĩna ngiri 50, we wĩna ngiri 100, ndũgacire ũko nacio o ũguo cirĩ, na nĩ tũkũhota gũkũguide ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩ-own na ithuĩ. Thank you mũno, thank you mũno Charles Ndirango, thank you Wanjikũ wa Kariuki, na thank you mũno Naomi Jerry wa Kibe kuma kwa kambuni ya Farmhold Ventures Limited. Ona ithuĩ gũkũ kwa Inooro TV tũmwendithĩrie thigũkũ njega na mahinda mega. Ngai atũkinyĩria tũgacemania Januari tũgĩtwarithia na mbere wĩra. Nĩũgũrĩrwo Christmas, ndiĩ kana Martin nĩ akũgũrĩire, okorwo ndakũgũrĩire nĩ tũkũgũra ũmũthĩ. Na nĩ thengio mũno nawe Kamau, tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa tũtwaranĩte nawe, na tũkwenderea gũtwarana nawe. Ngai akũrathime na akuongerere. Asante. Yes. Miss Kibe, ndũkiuge ũhoro ta mũtangathi. Tita gũkũ kuma. Thank you.